thutha wa gũtiriha mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maikĩtie ihoya rĩa gũtuĩka mũikarĩri wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania ũthũrimi ũyũ nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima andũ angĩ 105 arĩa maikĩtie ihoya rĩa gũtuĩka makamishna IEBC. 22. Ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Wajir Abdihafid Abdullahi nĩ agĩire na ihinda iritũ gũtarĩria wagĩrĩru wake gũthukĩrwo mweke ũyũ wa gũtuĩka kamishna wa IEBC. Kuona nyingĩ cia iturwa iria ananyitĩrĩra ciumanĩte na kwarĩrĩrio nĩ athuri a rũrĩrĩ rwao. Igũkũ agĩtetera augĩte arĩ na ũmenyo mũiganu gũtungata gĩturwa-inĩ gĩothe hatarĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ athuri. How would you involve them into voter registration and enlighten them about their voting rights, noting that they are people of TikTok and X and Facebook, generally social media? Definitely you have to adopt their ways, and their ways is the current technology of social media and voter education processes, voter registration processes. Should adopt to the current technologies, including artificial intelligence, AI. Wakiri Abdi Hakim Madanedi gũtarĩria itemi rĩrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩnyita harĩ kũgacĩrithia ũtabania wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, makĩria kuona nĩ ũmwe wa andũ ethĩ mũno arĩa maikĩtie ihoya rĩa gũtuĩka kamishna wa IEBC. The elections of this country should be funded by the government. Okay. Through national resources, rather than being funded by donors or external partners. What is your take on that? And, it can come in kind, in form of training. For instance, UNDP has been a consistent partner of Independent Electoral and Boundaries Commission, and I don't think I agree with that conclusion. Mwena-inĩ wake Abraham Kipruto arangateranĩire gũgatongoria mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ bata wa gũthingatithia thayũ na gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano. Thutha wa kũhithũrio ũrĩa ateire certificate ciake cia mathomo hĩndĩ ya ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. What will you do to improve that public confidence, particularly in line with communication? One, I will really indulge in proper. We will strengthen, along with the team, proper communication protocol of the organization. Angĩ mekinyirie mbere ya kamĩtĩ na gũtetera wagĩrĩru wao wa gũtuĩka makamishna IEBC nĩ Abdu Bamolu, Abdinur Marim na Adan Nuri gũkũ mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginya tarĩki 25 mweri ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV. Jitagwo Mora Wagunya. Tũthiĩ kaunti ya Kiambu kũrĩa kambuni ya Java ũnyitanĩire na ikundi itiganĩte nĩ marugũrĩtie mũbango wa ũhandi wa mĩtĩ 6,000 mathukuru-inĩ 14 kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũbango wa mbere wa ũhandi wa mĩtĩ ũrugũrĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Magu Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Makĩaria thutha wa mĩhang'o ĩno arũgamĩrĩri a ikundi ici nĩ maugĩte itanya rĩa mũbango ũyũ nĩ kũhũra njeki mũbango wa thirikari wa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032. The culture of sustainability, the culture of taking care of our environment. So for us, trees really do help in terms of the catchment areas. Right now we are in planting season, it's raining, we are thanking God for that, but we have to be able to leave a better future for the guys who are coming after us. So for us being able to plant trees here, some trees, what we are talking about, trees that will last over 100 years, is for us playing it forward, and even for the future farmer to find a situation where they can be able to plant and be able to have favorable. So 100 years from today, there will always be a Java tree here in Manguo and in all the other schools that we're planting. And that's really our overall goal, that as Java, we not only are known for the great food and service that we provide, but we're also known for ensuring that there's an environment for the future Java customer. And basically
Similarly, as we turn waste into energy, we're also looking for every opportunity locally to see to it that we also plant trees. It is key. You know, when our young ones grow in these institutions full of trees, they're able to get the shade. We're talking about climate, we're talking about sustainability matters, we're talking about keeping our area green. I think for us it is bigger than just, trees today. It is looking at what we are setting up the future for. We feed the future, and for that we have to depend on trees at some point. So it is basically setting up the next generation to ensure that we will still be here, we will still be feeding the future, and there will be trees that will enable us to access that food. Igatho mwirari wa Kameme TV okumaria twajanireirie ciehanda tha imwe na hau niho gwikira gaturumo mohoro maitu kuri we wanyandikira woni waku gagucokeria ngatho cia mwanya nyi njitagwo Mwaura wa Ndung'u na tuma na nyambura wa mushathaini wa metha ya utori mohoro maya na mangi maingi kumamukira wona ciehanda tha ithatu na Njoroge wa Kimani yana utuko mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kumbuku hida riria mugienda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, muthegi wa ruriri.